Mũndũ ũcio wakunũrire Bota nĩma arĩ kĩmũndũ kĩũru mũno tondũ nĩma aningire rĩa mbere ũguo Bota kugucia ũguo rĩa mbere cogio nĩ ũguo gũgĩka atĩ na to Bota yakunũkire yambatire pwa na ngasi rũgongo na nĩma ngĩkĩringwo kamũndũ kega mũno, very handsome boy. Wow. Mina Mothiology hari umwe etagwo Reverend Jack akona kanitha ndiari kanitha wake no twae na uira arakinjetha aranjira riu wa ruguru ukire wa kiruba ko ndaretikia no wathite thukuru wa utika mũhunjia ũkĩatũrie no riu ni ndakimahũrire cenga ngiona mathabu maya ndirekithio ni cucu witũ ri nĩ ũndũ wa mũthuri ũrĩa wa kanitha ni bishop na ndatara mathina maya ni ngiona ni magwĩtagwo mama askofu mama kanisa ngiona ni maũndũ maya ndihota tondũ nĩ ndakĩonete ahunjia ta marĩtwo nĩ thĩna mũno ũrĩa bishop JJ atatarĩirie mũthenya ũngĩ agĩtwĩra ũrĩa akĩaringĩtwo character development akĩĩta mũhunjia na kĩratũ kĩng'athũkĩte ũũ so ngigiciria nyambie path yakwa ya maisha oro hau ngituaga ati ni thukuru cia biashara ndirathie ri ngikora na meito andu ara moragia ni thondere kwitari ngunure tukunure matiendaga iria ikinuthu mendaga iria ina Bota makunure na no wamenya waturire wikaire tuwekiragwo thirare iria cia ndithi ya kioro nigetha ndugacemwo na ndurakarorwo iteke nderitwo kuguru na ciero ivumbikirwo riu thindi yakimurira na ni ndora ndienda ndeto ciake tondu riu karaini kara ndora mutaratara wa guthii no kothi yake ni wathoma kothi yake ndarikia na tugiuka nginya graduation na ngimenya we riu mima ndunjui we riu ni ndienda kothi yakwa no riu mbere ya ni riu ngagikinya ngwiciria ngikinya gukirikia ga certificate kau uguo kambereri ni ndacemanie na kunurani a Bota ndingimwagwetete ciro kiamba riu tiga ciro kiamba kuri angio metagwo riri metagwo kangi kiamba kau ni kwa nganga uguo gagicaragia ni Bota ri kwi atari ngunure riu ndagikunurirwo ngikunurwo na ngiringwo kindu kai oreke turatheka mũno kangi ndarĩ therũ no riu thina ri kangi to ni kangi we na yogucierio kangi ni ritwa ria mundu taragwetwo ataraugo no riu thina mukunurani uyu akikuingilia ni Kangiong riu Kangiong ri Kangiong ni uyu thina kiria mbire gwika ri Kangiong ari mundu twaikoragwo nake kanitha-ini na ari muhonoku na ni endete Ngai oro nake ari na kaundu kau ka Ngai ka mugucagucagia na riu jambe o yari njugi kungira ngwiciria ndorete akona potential agicoka akiona kaitu gaka tiga sanuku ni kairitu gakigu akimenya uguo akihingice hindi yo ni warugurwo no ko biology ndagikiatukite ri ndiwe hakiri cia biology kuria ciari na matuku macio mari mega gutiari maundu ma P2 gutiari maundu anganga boson gutiari anga maundu ma ciathire cia ikurukire we waringwo kindu uhorere na winukire cuguo thiumbire uria kurathire riu ni warugurwo na ndui ndoka iritu kogio na ndi munini riu jambe o kangi agikoretwo auma murimo wewe beragia we online uguo ndiaye kwetete cia maime mbedete cia Yahoo to kabu wamenyete Yahoo kabu wa bonfire atowe nikora Yahoo yari wingi ndoko riu ni ndakimenyete ugiethaga ma sponsors na itamcia mbeca guthoma riu ngugiciria riu kangiriria akigire nafasi we ya gukorwo agikorwo athite nja bururi ni onire ahenererie no we ndari na bata wa kuhikia no kunura Bota no kunura Bota bata wake ari we athia seto riu kaini ndagikiringo kindu gathiite cwa na gugikihitana ngirigo riu ni nako kani cukuru ya theology gucoka umburi orongi murere tingiu ngiriu pray and fasting ndiacenjagia ndu igikibikia keri gikinya
na ucanuku wakwa ngithio kathibitari o Nyeri we ndari ona tubeca ngiuma gwitu karati na ngiingira bata twethithani ngithio kuria Nyeri na wiki igiri confirm ka niguo yake biru kuigwa rungi brush magego kai gitunguru giki kai guthiangaga atia ru ndagithire ngikirwo ria kuri na wigicagi broti riu ngiona riu hau twakinyanye ndikwamba njire cucu witu turaini ni twiri ria ngwika ni kumwehera turaini ni twiri ndomira ni twiri na mutumia ucio kwanja mahitie marekire mambere ri handu hanjire pole uri kairitu kanini anga twendi ndwiri anjire congratulations wona rigitu ge congratulations urari we agutukania ni kuga kana aca ngiigua ta nguringika ngiikara mubomi-ini ngitia ngirathi ya mai ngiikara hau ngima kwi mai ndinginyua ni uria temperature cia bata mitumira ini twiri ngikimwira riu ndakinyua mai reke nyume ngithio kamukawa itakugweta Nyeri ngithikira hau handu kona ni mandaririkana cucu witu ari kana kamwe anjiraga na guku mundu angikagia ugigathi uguo uigwe ni kwahitana na kana kau kari kamwe ni riwa matha kairigithathi kana gaku kariko kana kariko ati ndari counseling ici twikagwo kuria kanitha-ini na mucii cucu ni anjira akanjira ndukanake uria nyonaga iritu arataku magika ndukanarute ihu na ndukanahothere ngoma mbegu yaku ya mbere ni akoragwo akinjira she was ahead of time akanjiraga airitu ingi we make many mistakes wakoraga kana gaku ka mbere ni wakaruta tondu wa frustrations naki waitinda akinjira no ndio araendete ici ri ndamenya kuri undu ndiraigua ndamenya kuri undu ndirona riu ni ikarire we gwiciria no roho wa Ngai wa mwaragiria aikara akicengaga kinjiraga mundu ungithio igwe ni kwahitana ndukanarute nda ndukaneke uru ndukanahothere ngoma mbegu yaku ya mbere ndukanarute nda wahota ukaruta mukore ni kamuthamaki wa ruta ciathire cia ikurukire au ni ngiurira cucu witu na ngikiambia maisha makwa na ngikidecide riu akorwo ni ndatika muritu ndeto cia nie kurererwo mwana ni cucu witu riu agitwike maitu rita ria keri those stories me I don't want and I started my life which I'll be now accounting for that not only jega themba aracaria gacai mucenene mundu ucio wakunurire bota nima ari kimundu kiuru muno tondu nima aningire ria mbere oguo bota kugucia uguo ria mbere cogio ni uguo gugikati na to bota yakunukire yabatire pwa na gasi rugongo na nima ngikiringwo kamundu kega muno a very handsome boy wow but now this is the story hold the story